Watinda kĩhana maithori itũra-inĩ rĩera-inĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mwĩrĩ wa Jane Wambui kũhithũrio thikĩtwo nja gwake, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mũthia thabarĩ ndaya ya kũmwetha na kĩagago. Mwĩrĩ wa Wambui ũrĩa nĩ abitha wa ũrigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officer ũthikũrĩtio mbĩrĩra-inĩ ĩno thikũ ĩmwe tu thutha wa mũruti wake wa wĩra gũikio ngono akĩendwo erethere kũrĩa mwandĩki athire. On Sunday, we got a report of a missing person. And there, that is where we embarked on our investigations, where we were able to arrest one suspect who led us to where the deceased was buried. And that is why we are here. We've been able to exhume the body. And further investigations, we'll carry further investigations with the help of the suspect that we've arrested. Wambui ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa ciana ũrĩa na njĩra ĩrĩ na kĩriga mũthĩ wa kiumia gĩthiru thikũ igĩrĩ thutha wa kwaranĩria na mũthuriwe John Kimani. Tumekuja kwa sababu ya mmoja wetu kutopatikana kwa muda wa siku hiyo ya Jumapili na hata siku ya Jumatatu, na kwa hivyo tukawa tunajiuliza amekuwa wapi ama yuko wapi, na tukawa tunafuatilia familia hii ili kwamba tuwape msaada ambao wangeuhitaji. Kũringana na komanda wa borithi Naivasha Anthony Keteo, mũruti wa wĩra wa Wambui nĩwe matwaria harĩa athikirwo thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu na gũkua. Mchana huyu amekuwa akikaa kwa ploti yangu kama kwa miaka miwili hivi huko Kihoto, na tulipoona nikawa nikamfukuza kwa nyumba kama tatu, tukaona hako na shida. Sasa tukaanza kumpea kibarua cha kuosha nguo, akawa anachukuliwa kutoka kwa. Wakati nilifukuza kwa nyumba ya tatu, ndio tuliambiana na mama, huyu mama ako na huyu kijakazi yako na shida, wacha tumpee kazi. Sasa ndio tulimpea nyumba moja, tukamwambia kaa hapa kama kiateka. Sasa akawa anakuja nyumbani, akazoeana na mama, anaosha nyumba na pia anarudi kwake. Maabitha ũthuthuria nĩ marethana na ekũĩrwo angĩ arĩa marerĩkana maya gũkorwo nĩ makuruhanie na gĩkuũ kĩa Wambui. So far we only have one suspect and we are still going on with our investigations. Kũringana na Nancy Wanjiko, makoretwo magĩetha Wambui na kĩagago kuma ũrĩa kiumia gĩthiru makĩria thutha wa kwaga gũthiĩ kanitha ũndũ ũrĩa ũtarakoretwo ũrĩ mũtugo wake. Sisi kama kanisa tukakuja pamoja na wazee wa kanisa, tukaendelea kutembea na familia tukiwasaidia, na hakika tumeona ya kwamba kuna mambo yaliyofanyika kwa nyumba hii, boma hii, ambapo ni mahali pa Jane na mume wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.